mwana wa mieri mugwanja wake na mwari wa nyina the sister ni wa mieri 2 koguo amaraugithia ciana igiri hamwe. Magi Yule Mhambo, may the blessings of the Lord come flowing to you. May God be with them. All the best to all. Kuriaria maroria tupewe pay below ni anwajiko, and if possible I may not have a lot to offer. No ni urakiuga no uteithiririe kurera kana kau kanini. Thengio muno ni gukorwo ngicokera namba yake. An Mugai ni uroria namba ya muiretu ucio. M-Pesa number ni gukorwo ngicokerera na aria marakiuga ni mekumuteithia. Thengio muno makiria Ngai wa muoyo ora Radhima. David Kairo, wale wanatupa watoto washindwe kabisa, malipo ya Mungu kwake ti mundu tete mwana. Ni wega gukorwo gitegera matu unyite rugano rukihana atia kamwira ukorwo ukiandika ndumiriri yaku. Aya ngicokerera namba ya muiretu ucio na ritwa rikore kiuma ni ria Kelvin Kamau ni 0724026614 0724026614. Ritwa ni Kelvin Kamau, nimegukorwo makiamukira uteithio waku. Tugetigana na icio tuthina mbere mihango ya utegi wa thamaki ni urugamire kwa ihinda iria-ini ria Naivasha kaunti ya Naikuru thutha wa githagathago gututhuka gatagati ka ategi a thamaki na turia nime aria marekwirwo gukorwo makiya thamaki cia ategi aya. Ngucanio no ni cungireirie andu maigana na gutigwo na nguraro njuru thutha wa gutharikirwo na indo nduhu guku tutaru twa ategi aya tukimundio mwaki na kurugamia mihango eno. Wavuvi walienda kazi kama kawaida kwenda kuvua nyavu zao, na wakiendelea na kazi walivamiwa na boti yenye ilitokea yenye haina leseni na boti yenye haina registration kama vile walivyotuambia, na wakawanyang'anya samaki na kuchukua. So walipowanyang'anya samaki pia wakakatazwa na wakaumiza hao vijana. So waliweza kuwajeruhi kwa kuwakata na panga, na hiyo ndio unaona hasira yenye watu wako nayo hapa, ya kwamba wanauliza je, ilikuwa aje watu wao wakapigwa na ili hali walikuwa kazi yao ya kawaida. Ili walete fujo kule. Mmoja wao walikuwa watatu. Mmoja wao akakatalia samaki. Alipokatalia samaki ndio wakamwekea panga. Tani bahati venye alikuwa na hizo nguo zao za kazi. Angekatwa vibaya kama angekuwa tu bila hizo life jackets, angekatwa. Bahari kwa sababu ndio kitega uchumi ya Naivasha irudishwe kwa serikali kuu, kwa sababu serikali ya kaunti imeshindwa. Na sisi hata wenye tunanunua wanunuzi wa samaki halali tunashindwa, kwa sababu sasa kama unapeleka samaki 30,000 unarudisha 25, si pesa yako ya kazi itaisha. Kwa hivyo tuangaliwe hapo, tusaidiwe, kwa sababu hii kazi ni kazi ya watu wengi. Watu wengi wanafaidika kwa hii kazi, na hii bahari ikichafuka, vijana, wamama na wajane hapa watakosa kazi. Kwa hivyo hiyo ndio malilio yetu, hii poaching iishe, na si eti yezi isha. Hakuna kitu serikali yezi fanya. Tokiuma Naikuru tuthi kaunti-ini ya Nyandarua kuria atongoria hamwe na muingi ni mokiriire ngucanio cia kiutetiri ikoretwo igithegea gatagati ka gavana wa Nyandarua Francis Kimemia hamwe na spika wa bunge ya kaunti yo Ndegwa Wahome. Muingi ukiuga ndurakenio ni ndeto eno kuona yahota gucungiriria wikururia kwa uthii wa na mbere matura-ini matiganite. Ndugamano iria ikoretwo ho gatagati-ini ka gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia na spika Ndegwa Wahome igiugai wa kigina ni guciriirie mawoni ngurani kuma kuri atongoria mwena uyu. Muthenya wa gatatu ga kiumia giki nirio kironda kiraitiriirio cumbi thutha wa spika Ndegwa Wahome kwaga gwikinya cikaro-ini cia bunge ni undu wa itumi ciake ngurani hindi iria gavana Kimemia aratarageria muhuthirire wa mbeca wa kaunti ino.
nĩ ndeto irakarĩtie gavana na njĩra nene ũndũ ũrĩa wonekete gũthiĩ na mbere na kwenjera ngucanio gatagatĩ-inĩ kao na kũrĩa mũingĩ ũrauga ndũrakenio nĩ ndeto ĩno na hanini. Nĩ tondũ rĩrĩa o marũa rĩ, nĩ tondũ ndume igĩrĩ ingĩrũa rĩ, nyeki nĩyo yũmĩraga. Ithuĩ nĩ ithuĩ nyeki na nĩ ithuĩ aikaria gũkũ Nyandarua. Service no tũrabatara. Nĩ tondũ rĩrĩa marũa rĩngĩ okorwo nĩ ũgai wa kĩgĩna rĩ, okorwo speaker fulani, okorwo MCA fulani mataiguana na gavana rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũromĩra. Mũingĩ ũyũ ũrauga kĩrĩa marenda nĩ kũrutĩrwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩndĩ makiuga ndeto ĩno ndĩngĩkinyanĩra kwĩna njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka atongoria, makiongerera na kuga no nginyagia gũkorwo na mũhũthĩrĩre mwega wa mbeca cia mũingĩ. Rĩu aikari aya makĩenda ngucanio ici ikorwo igĩkinya mũthia na moe mwerekera mwerũ. Mbeca matikahũthĩre ũrĩa itagĩrĩire, mahũthĩre mbeca ũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha na ithuĩ tuone ũteithio. Twĩta Wanjikũ rĩ, tũrahereka mbeca macikarĩire kũ? Ũguo angĩkorwo gavana nĩ arona mbeca ndahũthĩrĩte rĩ, arakĩnjikinga nakĩ? Matikare thĩ nĩgetha monanie atĩrĩrĩ, mbeca ti ndie, nonanie 1 2 3. Ũguo nĩ atige gũtinda kũgamba. Nao atongoria matongoretwo nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩno wa Mbogo wa Kĩng'ũri, ũrĩa nowe mũjumbe wa Kinangofu ya Rũgongo, arauga ngucanio ici ciaya gũcũngĩrĩria thigithigi harĩ ũgai wa kĩgĩna thĩinĩ wa wadi itiganĩte. Kũiywo kwa mbeca kana kwaga kũiywo kwa mbeca kũbataire gũkorwo andũ maikare thĩ, maingĩre institution iria ciagĩrĩire, marore na mathũrime maratathi. Kwĩna institution iria ciehokeirwo wĩra ũcio. Ĩmwe yacio ĩrĩ wabici ya Auditor General, ĩrĩa ĩngĩ nĩ wabici ya Control of the Budget, ĩrĩa ĩngĩ nĩ wabici ya EACC, ĩrĩa ĩngĩ nĩ wabici ya DCIO. Ongereire na kuga atongoria mabatiĩ kũruta wĩra kũringana na watho, ĩndĩ ti gũthima na icoka, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ngayũkano cia atongoria na makĩria mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũingĩ na njĩra nene. Mũndũ ũngĩkorwo akĩrũgama na uge atĩ Nyandarua gũtirĩ kũndũ ũrekwo, nĩ kũhenania arahenania. Rĩu mwĩhoko ũrĩa ũrĩ na mũingĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ atĩ ngucanio ici itigũkorwo ikĩoya ihinda iraihu gũtanakinyanĩria atĩ nĩ makwaga ũtungata mwega matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thengio mũno Francis Mwangi wa Wawira. Ndĩrona mũndũ ũretwo Gathũ wa Skylink kuma Ol Kalou ũratwĩrorera kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe na mutumia wake Penina Wairimu na mwana wake Travis Dungu. Isaiah Chege, watching the show. Kameme TV is the place to be watching from Nairobi. Thengio Sam Kush kuma Naikuru. Thengio muno makiria nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Aya, Borodu Tanajage, Francis Mugera wa Nyakihai, Mary Shix kuma tũrakwamũkĩra wega kuma kũ? Mary Shix kuma Thika, thengio. Jack Goge wa Boima Best Station Kameme TV News. Goge kuma Daragwa Murisho, pole sana kwa family. Ni family yo ya mũirĩtu gwĩtwo Lucy kuma Dandora. In Jesus name nimegũthoma. KB Emmanuel Ngetich watching live from Narok County. Timo mtoto mzuri, always tuned as usual. Auta Kauma Karatina, Gracie Gabriels Nyabare Remuru, thengio muno makiria na mũndũ ũretwo Alfred Kagai wa Shai. Ũratwĩrorera kuma Kawangware, twĩ hamwe muno mitambo-inĩ. My sister Kawangware present in Geithiria my bay wa Njiro wa Kagai, geithĩka muno na ciana ciaku Esther na Isaac. Thengio mwĩroreri wa Kameme TV, tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, ningĩ tũcenjie oro hanini, tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ. Koguo ndũgagĩbacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. Shinda 6,000. Nimeshinda